Yes, galo sio mwenye muno hero liyitua mwenye nya wa umothe. Niaga getua wadua wa mwagi. Nagu mwenye nya umothe, nithiko ya gatatu kuma thukuru wa Hillside Academy. Ukoro kihiana siyana makiria ma mirongo ere. Ukoro shigite mio yao. Kurigana idhafuri ya thirikari siyana makiria ma mirongo mwaja. Sitire sirone kana. Kioria kendene asiyari marayuria. Siyana siyao siya dhireko. Na siyana iria siya shokilio ne aciari aria moete ciana iria kwahiaga ciana icio ni ciacokire ciana ici mirongo mugwanja ciathire ku ehi kwina uhoteke ku ciana ici ciahereire thiini wa thukuru uyu kuringana ikaria uko ni maugite ati hande thutha wa kwandika nithana ni kuo kware na kesha kesha iria ashirika a kanitha wa full gospel matia hotire gukorwo magiteka bueno reke tuingire matua tukoo tukihanga uhoro cararuku wandike giacungiririe cukuru wa Hillside ukorwo ukihia ningi gutarebanga gitwo wadua wa mwagi. Yes, mwiroli ni ndo wa security reasons muthenya wa muthi tuga tukuonie nduma no ni tuko tukinyitana na muikari wa guku mwena wa Kinyaiti koroke igwira kiria giathira na mbere thukuru-ini wa Hillside. Karibu sana. Thank you muno thiini wa Hillside Academy nie ndaigirwe kindu thainya na nuthu ni ndaiguire mutumia kwa kihinga ngeti na rĩrĩa ndaiguire akĩhinga ngĩti akĩnjĩra nĩ arona mborera ya cukuru ĩkĩhĩa no rĩrĩa ndacũthĩrie ngĩmwati mborera na tiriko ĩno nĩ nyũmba ĩrahĩa niĩ to tũrigĩrie na ũngĩringa rũgiri ngĩrũga mwena ũcio ũngĩ nĩo ndathire ngĩkora nĩ mwaki ũrahĩa kũu nĩo ndoire ikinya rĩa kuga mbu na gwĩtana thutha wa gwĩtana nĩrĩo andũ a itũũra mokire na arata nakĩ na arimũ marĩ kũu no tũgĩkinya nĩ twakũrire ciana igiginyanĩte mũrango-inĩ ikĩgeria kuuma thutha wa mũgiginyano ũcio nĩ twahotire kũhonokia ciana tũkĩhonokia ciana iria tũhotire kũhonokia no mwaki na ndogo igĩtukĩra thutha wa gũkĩrwo nĩ ndogo ciana icio gũtirĩ mũndũ wacihingĩrĩte tondũ mathaa macio gũtirĩ mũndũ wakomete to ciakoretwo ciathiĩ toro ona arugi matiahingĩte kuoguo rĩ ndĩna ruo ngoro na ndĩratangĩka tondũ mũndũ ũtarĩ ho nĩ araria ciugo itagĩrĩire na ngaigua ndĩna ruo ngoro rwa kuga nyũmba yarĩ hinge na niĩ nyũmba ndĩarĩ hinge na andũ magĩũka ndarĩ hau na nĩo mangorire na mbu ya mbere nĩ ndaugire na thimũ cia mbere nĩ niĩ ndekire atĩa ndaugire ũguo ũhoro wa andũ aya maramemerekia atĩ nĩ kũrĩ ciana ciahingĩrĩtwo gũtirĩ ciana ciahingĩrĩtwo niĩ nĩ mũkinyi wa mbere ngĩkora arutani na matoroni arĩa makomaga kũu na arugi magĩthara ciana na niĩ ngĩtuĩka gũtuĩka amwe a kũnyitanĩra nao ũguo niĩ no njuge mĩario nĩ ĩrario ĩtagĩrĩire na mĩario ĩtarĩ na bata yagĩrĩire gũkirwo tondũ ndĩna ruo ngoro nĩ ciana citũ ndĩ mũciari kũu na ndĩ neighbor kũu ũguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ maũndũ maya maratire ndĩ ng'enda-inĩ rĩ mũndũ akiuga ũndũ rĩ ambe arĩmĩre tondũ niĩ thĩinĩ wa ũma wakwa ndĩraria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na kĩrĩa ndonire na kĩrĩa ingĩũrio njuge ũguo niĩ ndirĩ na maingĩ ingĩhota kũheana rũgano rwĩgiĩ maũndũ macio atondu wĩ mũciari kũrĩa rĩ na wĩ neighbor rĩ toguo wakorwo ũkĩgweta rĩ andũ marauga ndomu yakĩtwo na mbaũ ũngiuga atĩa aca ndomu yakĩtwo na ihiga ona ũngĩrora rĩ ndomu yakĩtwo na ihiga ona warora wona ndomu yakĩtwo na ihiga gũtirĩ handũ ĩna mbaũ gũtirĩ handũ hena mbaũ rufu no ĩna mbaũ gũtirĩ handũ hangĩ hena mbaũ nĩ ihiga na kĩũria kĩngĩ andũ marakorwo makĩyũria nĩ ũhoro wĩgiĩ thitima thukuru ĩyo nĩ ĩrĩ thitima cukuru ĩyo ndĩhũthagĩra thitima cukuru ĩyo ĩhũthagĩra sora system yayo harĩa ĩrutĩte mwaki niĩ nĩho ndutĩte thitima icio nĩ ciarengirwo itirutaga wĩra mwene cukuru ahũthagĩra sora ĩrĩa wenyewe ũrona harĩa igũrũ nĩ kwagĩ na dispute ya gũkorwo sora system nyamũ ĩno ya transformer ni ina mwaki munini ina mwaki munini uguo ri thitima ndahuthagira ahuthagira sora kugo ni maheni andu marata andu mararia ndito cia matuhu maheni
ati ona thai ci sora ire iguru onemo ire iguru ya mafati ya riratikarire kuoguo ri andu mararia ndito ciatu ije itagireire we murori ni wako ke igwira uma wigie cuku na tono wakinyira githakiuri kurora nurona ithabu ria riria kurerekana ati ciana gwi ciana cia koriru nurona ithabu ria utaratwarana kana haya andu turahithu ithabu ria una riaga kuringana ri ndeka mathabu maku una riaga kuringana ri thini wotu kucio haria ciari mokire na magiuka na maruru muno magiuka na macungu muno moka na macungu muno ri ni makuire ciana ciao no guti ni muciari uriracokia mwana agwe ndainukina mwana wakwa ugu tungika mathabu maya ri aciari ni mainukina ciana tuku ugu majini ya kuga ati ciana ni ciahire ri tutingihota kuheana tutamenyete aciari ni marejistite ki ciana ciao ugu hatiri ithabu tungiheana ri atiriri majini ino ri igana atia tutingihota kuheana ugu no aciari macokirie ciana nigetha majini tumenye igana igana atia weta ono aingirire kuria thiini ri after mwaki ko taburtari ga thabari ka kuhoria mwaki kari ga thabari ka anate ga thabari ga kuhoria mwaki ri kari karitu tondu andu matiakoretwo magiuka aingi niki na cukuru no inatuona tuingi tondu kwari na kesha kanithaini ugu na tuuga mburi full gospel ugu ti andu matu ugu tukiuga mburi mauga ni mundu wahonoka mauga ni mundu wahonoka uguo ri matirespondaga ona ugu makiwa atiriri ugu tukiwa mwaki mauga ni waroho mutheru no ni mwaki wi life ugu hatu tija hutire gukinyira atiriri andu na igu mauga atiriri ithu tuuga ni andu mahonoka ariu kuringana kianda kiriku kuria makanitha mari nigingo uguo ri niki woni mwaki wa trendi tondu andu hakiri ciao cia kuwetwo ni ikero iria ciari kianda giki ni tondu uguo andu ni makuirwo ni ikero ri gwate kira kaida kaigana atia nigetha andu marespond guka kuria mwaki dagika 10 mate kida dagika 10 less than that minutes tondu kuringana uria mwaki ucio watirendaga ri ni undu wa matrix ri na ruhuho kuringana according haria cukuru ri ruhuho ni ruhuho tena muno na haria mwaki wabiririe wabiririe mucio ya ruhuho wari wifu ni ya ruhuho ni yathia na ruhuho na thima mwaki ya ikarire kaida kaigana atia kiwa mwaki ni yageririe muno yani ni almost 1 hour and above no ni fara ya tumire no ni yageririe muno ni fara ya ri njuru igicoka maktioi fara uri acikaire magithikuru to no uga ati tigane ni gene ri akanitha ciana citingia kinyire hau cikinyire itingia hinga itingia kinyire ungienda kwira ati athirikari guririe kanitha thirikari ni ratiriri ni tonko sidi watiriri uhoro wa kanitha ri mundu ri kanitha thini ri andu acio matuhetie uhoro niguo uguo ri ndagirie kuningiriria thie ku agiririe kuringiriria ria me kanitha thini na ndakanirire ndukugwe thirikari ndikiriria ndauga atiriri andu ri me kanitha thini ri ni mahe uhoro wario marigo o turia ni ndi nyumba gwakwa ri ndingianirira tukirwa na mutumia wakwa mundu cio ngibinja ndakaigwe uguo nani ngiko ni wahe uhoro na ni njuwe kwina uma wa ngai ri tiga kunegenera utuku leke ngome andu aria mari kuu mokire ri mahe uhoro tikanani na kwina andu marauga atiriri kwathiite atia kesha igakorwo ia Thursday gugithie Friday na kesha nyingi tuwezi kosi cia Friday Saturday na Sunday thiini wa kanitha ici ri ni ciokire kanitha cia mihiriga miingi na kanitha ici ni ciatukanire muno thiini wa kanitha cia gutukana ri o kanitha ri programu yayo oka ni deri programu yayo tari kwa mufia made gutithikanaguo iyo ni programu mwanya ona ame na programu ke mwanya uguo ri ha uhoro wa mutarata ri oka ni deri programu ya no thirika kiri nyitire ikinya yuge ndi kwenda maundu maya utuko uhunjirie ria methiinie ti ameja tonu akigire kuria thiinie ri ciana ciana gateithia ciaite thiini wa ku thiinie ri ndingihota kuheana tondogo ni yatukirire good dogo ni yatukirire ndingihoti kuheana na basi tondogo ni yatukirire na tukiaragia nawe ni njiguirio kiuga onawe tigane hanini ni ni ngiakuire ni ona guoko guko gwakwa ni hindi kuraibukire ni ndi ndiratuira ni ndirauga ni ndiratuyo ni mwena uyu wothe ona ira ndiragirio ndawa tondi ai muhure mwena uyu ni ndo ya kuhonokia ciana
wanokire ta cigana uguo ni ndahonokire ciana 15 iria njui na iria ndeta katoro shukua hillside ni the witness kuti kaundu ona kamwe kathiri na mbere god na jiremwe tondu hari ni ndagerete ni gwitu ndetirwo na ndari kanitha-ini wa full gospel kanitha thini ngiona mundu ahurwo thimu akirwo hillside kuhiraia ni ngiambata na ni hari ndakinyire ri mwaki wambirie kakona-ini na wambia kakona-ini ri ya ni ngikora andu hari ni kuruta maruta twana twina ka mundu kari ka puguru edu ni wamurikire ta ucio guo tukigucia kana ka mbere kagucia kana ka mbere ri ngimera nituthi mbere tuthi nakuo ni ukuringana na kimwaki kiria gia na ndogo ri ya iyo ni watu afektire ituhinga tukithie mbere niguo turukia kisheni na kisheni ndiari na mwaki ucoka thutha hanini ri tugikora mwaki ni ki no he mwaki wathire na haria mbere niguo kona-ini ngimira ati ri uyu mwaki ni wahota ni ndari ndara rimbo ni ndarukagia rubu ngagia kugucia ngimira ihi thitima ino ri nokorwo ni yatheki ngiamba ngituha thitima ndinara rimbo na theci ngimira aca hani hanginya kinya mugongo wakwa niguo tugucie ki tugucie thitima ino indu akiona kuma ndumu ya boys ithi kwa ki kwa tuiritu indu ona hena rugiri hena rugiri hau niho ndathire ngicina ngiuga reke tu break tugitema rugiri ruku tugiuka mundu umwe akiuga atiri mwathuke rugiri niki ngimira cano nginya twikete tuteme nima neha no ni atiri rugiri ruu ruothe nitwarekirie na riu niongeahutie ki ndomu ya iritu ya riu niongeahutie ndomu ya iritu no ni atiri mwaki undu amenyekire kuria umie kihu no gutikage mundu kuga ati murango wari muhinge wa ciana icio cia tuhi gutiri mwakorire mirango imihingure yothe ni openi yari mihingoku no haria murango ucokagio twana tu ri tugituika so confused tutiahotie kwikata kuhingwo murango no kuu ri ni ndiona unless twirwo maundu mangi ma kuma na nja mwaki ucio ndwamie kuu tondu no nginya Kenya Power ni maugire ati ri marwa thitima ciao ri guti handu hiki Kenya Power guti handu raingirira kuo ti mwaki wa thitima nogu tutaririe wega ta wega ati kuhonokania mohonokanagia atia kuhonoka ni kuo kwa twana turia itiguo tukagucia twana turia mutikuhotwo ni mwaki ni ndagerie kugucia kamwe ya ngihota ngicoka ngihotwo ni kuringana na mwaki uria wokire na ndogo nene ukihura maitho na ukihinga mumero niguo ngiona ta ndatuika mundu dumt ni ndathiä ngäika handå ngiuga ca no nginya njåkä rä ngä ngä coka ho ngä thiä ngä tema rå giri rå rå ndarå tema rä nä guo andå aya mena maä rä å må ndå wä tagwo nä wega warutaga wä maä katangi mena må thiri wä tagwo jaki wa cira makarehe na niä rä makinya harä nganengeranä ria hå rai haha hå rai ha nä guo tuonekaa nä tå gwä ka atä a tå kå break mwaki å korwo wä na kä å gä å ka rä å korwo ä må horeru ya but mwaki å cio nä watå hotire njiguaga gå kä rwo å ngä kona kå ndå kwä na mwaki å tabokie må rå ä ngä tä maainä nä getha wingä re kå rä a nä må aya okä å guo nä guo kwä ragwo no nä atä rä my brother dungo steve ehoire må rengeti å guo ya na nä ahotie kå honokia twana tå igana tå tatå na kamwe nä karä a ä no ya maä yokire ä na bunjo ya nä guo ä horie ä kä atä a ä rescue maå ndå marä kå maya na kana kaigä two haha gakomete kahumbä rä two ä getha gå gakinya ndagagå tå kä gucia tondå ndä ikarä rä matethi nä kå hå ma ya
gikaiga niguo riri abios niguo ene igena space ya gwikate ya kuhua mai kuria na abios ni ahurie mai ne githira ya hura ri ya thira ri no dogono ekate niguo metie ngari ya keri niguo ngari ya mbere ni ya ninite mwaki fiu tu ya thirite yothe ya thirite yothe ya thira ri niguo tu na ngari ya iria yokire ya ri ya nyiri ine ya ri ya nyiri niguo tu ti ya kiawara ya kiona ndingirie thiniye ya rugamie fara niguo itumire ngani no ya nyiri to ni yokina fujo yoka mai makuma makipampo from ngari ya kiawara manegeri ngari no yake ino ya nyiri niguo nayo ikiatia oriri mwaki ni wahorete ithuiri tukidai tukiuria tiriri ni twakiuma ni twauma ni twathie no he sabushifu ito itagwo Mwangi sabushifu ito itagwo Mwangi akiuga tiriri ni twahiga ki tukigatwo twaigatwo ri ngimuria kiuria kiu watuigata niki ndweke tumenye ndomwino niki ya tumenye niki twati twatiga niguo tweriwa tiriri inyue ri thaici inyue okorwo ni gukamwo oka ri no okorwo ni mugothaka ki gatero kangi ga kui kuiya tukimuria atiriri we umaku tukiute wira uyu wothe am I right umaku koguo inyue mugwetwo oka twimikora inyue miaki tukihoria ri mutiuma guku mai ona makireho ni ngari ino ri ni tukuhoretio rimwa ha na basi ya ciana iria ithiite kana ciana iria ciurite kana ciana iria iratuika ni banti muno irihite muno tutigote kuheana unless macoke ki mekio na nikio tutigeire ki tutige thikari na ti thirikari tutige andu aya a beta wote a muthrafa mutune na DCI maute bila wao ithi tu heo lifo lifoti tontuwa igatiro idhu ilaia ashiari ashiari na idhuwe adua ya tu saudete zino wa shukuru yeo ntu igatetuo ya koko ginya una idhuwe le tuya dudumdi tuya dudumdi idhu tuya minya niyate kwa nabe unless vikoisho tuwe ruwati lele tukinyanirie thiko icho tuthiruka daiciana thaici tutingigirira njuria atiriri mugithi kuria ku rescue ciana ri mwacikoraga ci handu hamwe kana imwe ciakorwo ciĩ toro haya tutiathire ku rescue ciana na ciana ri ku rescue gia ciakorwo ri ithuĩ twathia kuhoria mwaki aboti twathia kuhoria ki mwaki na kuhoria mwaki ri maumĩrĩra rĩ nĩguo nginya ngari ĩno ya maĩ yũke rĩ nĩo twandayaga tũmenye nĩatũtweka nĩatũtweka tũgĩcoka tũgĩkoreria atĩrĩ no kũigwo tũraingatwo ĩtiguo gũti ha tũrathiaga kũ rescue tondũ ithuĩ tũĩ cia nĩ ciĩkatia nĩ ciumĩte ye maũndũ maĩ mangĩ ma mũrango tondũ ithuĩ nĩ twaikinyire rĩ gũti mũrango warĩ mũhinge mĩrango igana ĩtatũ ndĩamĩhinge ĩyo nĩ cua na ithuĩ gũthiĩ kũ rescue ciana rĩ tũtiamenyaga ciana ciko thĩinĩ wa domu nĩguo koguo rĩ ithuĩ rĩ twateng'erire twambe tũ rescue mwaki harĩa wokĩire the source kĩanjĩrie kĩa mwa koguo mwaki ũcio korwo nĩ wahutirie thĩinĩ wa domu ya irĩtu rĩ tha ici tũthingĩari ũũ twaria no nĩ twagerie kũrira domu ya ciana nĩkaba ĩhĩe piũ ĩtiguo no ya ciana ya irĩtu rĩ ndĩkagĩkatĩa ndĩkahutio hau nĩo twageririe mũno tũkĩng'ang'ana tondũ rĩ wahutio nĩ mwaki rĩ nyũmba ĩno yake ĩno nĩ kicheni koguo no nginya tũrire nyũmba ĩno ndĩkahutio na ithuĩ rĩ gũti handũ tuoi atĩ mwana wa kahĩ
tonithwe twametaga ukirai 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 naguo ri kumeta ri haya heka utukamwe juge shene shene gya honokire non twagina maundu mangi barriers na jiremwe fati jega na jiremwe koguo ri nyamu ndungihote kumihonokia domweyo ya tumwana no fara ituri ne pua tijaka todu galiyo eumienyeri tigana yake wara eumienyeri igiuka ikihitia njira igithi mairo niguo yage ni mudu sub area yage ni sub area ri na gari yake agiuka agiuka deka muchori ni watwirie horirai DCI neroka na immediately DCI akigira akiwa horirai etigo noni atiri maundu maya mari mathina gukumbereri e maundu maya mathina mbere ya tutigimule mudu onori kutodu tutue source ya mwaki tutue source ya mwa noni adu ni mari na kuria makari matuhu tonie njwe muthuri ucio na mutumi wake immediately mutumi ucio ma mwene shukuru mwene shukuru apoti mwene shukuru oki akiaria ya akigwa au ileti ui shene shiakwa mwene mwene beira au shene shiakwa ne mwahia akigwa immediately au ni brother manager wa shuku nide hau nide akwa matuhu akigwa sho so nigwira kugate ri matuhu macuma ario na kuria nja ya adu acio matige kwaria matuhu smwerori tori uko tohoreta kambe uko mwena wa hillside na tutathiete muno rekejaniria na mwikari wa uko akoge tutariria nikigia kurio githi na mbere muthenya wa Thursday utuko wa Thursday gukia Friday karibu sana muthenya ucio nyitiraga ka muthenya ucio ne kuonekire thina wa mwaki na tugikorwo ithie turiikaria gikaro giki tugikorwo tugitwo ni mbuka na uria gwathire kigora tukiigwa kia kuhoria mwaki tha kwari tha cigana kwari kindu tha inya na nuthu nirio tuokire gwitika mbueno na ndeka mucie tuokari ni tuokire tukigeria haya twahotire na nginya ngari iria okire ya mwaki ya mbere igituika ni yathira maai na tugieterere ewe nginya igikinya ni twageririe haya twahotire nginya ngia ndagika ya uguo no thina uria uwothe nigetha ukinya hau nigetha ciana ici cingihe uguo thina uria wokire munene muno ni barabara barabara ni yarehire thina to ngari ya mwaki ni yagiire thina muno gukinya guku ni tondu barabara guku gwitu ciina thina muno ni marima na ki na nikio thina wothe namba iyo nene ikihite ya ciana ici citu haria kanyagia kuma kanyagia kwambata tuke nginya hillside haria iri tondu barabara iyo thina ya mahiga na ihuire marima na ni twamakire muno ni mwana tondu ageria haria twahotire ima wene wahote gukinya haria thukuru-ini kuria andu mahiagira ni twagerie gukinya ho o tuhumite na ki na tutie no teithio ngitungi hotire o haria mai mathire nginya maria mari cukuru ngari ya mwaki igiuka igithira mai maria yari namo nigetha metie uteithio wa ngari yo ingi nigetha icoke yuke no igicoka guka ni maundu ni mahitanite muno ni tu ni faratu ndiro tucorere mbica ya utuko ucio wari utuko hana atia mwakinyine haria tha cigana na mwambiriirie kuhoreria mwakiku mwaki ucio wambiriirie haria twahotie ithie gukinya haria mbuya yakiririirie kwari tha inya na nuthu kwari tha inya na nuthu na tukigeria muno nginya ndeka ya mwicio tuma ku kindu tha kenda na nuthu niho mwaki wahoreire na ti kuhorera tondu twatigire ndogo nginya maai ni mathirire wene wahotire gukorwo ukiokoa ciana na ningi wagukoria ciana ta cigana guo ni twageririe aria twahotire tondu ni twageririe kuokoa aria twahotire already ona ithuĩ tugĩkinya rĩ kũrĩ maambĩte gũkinya mbere na magakorwo moete ciana cigana ũna na ithuĩ harĩa twakinye mwaki nĩ wakĩrĩrĩirie mũno nĩ wakĩrĩte biũ
ee guti ndu ngitungia hotire ndaike yo ndiga okuhoreria tu mwaki uhore ee ndona ndu kuria makiuga ndomu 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 yakito na bao weta unwe kinye kuria ri ndomu ne mayakito na boka yakito na higa ee nyobe ne wekite gu ikona higa ikapata na bao ee nema na nike mwaki ucio wakirire tondu hare nyobe yari kwari na uhurunene muno ugwo nyobe ne yakiririe mwaki ruho muno mwaki ukenene ha muno ee ee ihoro wa itada itada ni cia bao kana itada cia shumu itada ici ni cia bao na tuona ri ni cia kuhanageria muno undu ati tona tu tingi hotie gutengera muno kuma ni undu wa movement ya space hare yare ee kogu ni mahinya ni to muno ni mahinya ni to muno ee ndetero nayo ungimereria aje harata wita muciari ni no nyende thirikari ingire haha na to thirikari ako ni miako ya macukuru na ki iharirio ako ni cukuru ta icio I igoka mundu uroka gutariria akauga ati ni twahitukia undu uyu cukuru to amehitukia kulikana mwako wayo yes mwero rino wake igwira muikari wa uko mwana wa Hillside uri akorwa kiuga no ri amanyi tre report ya mwaki ni ngikiumira ngagito wadwa wa mwaki